Ngai amurathime evangelism. Riu tukuigua tukiinirwo ni Mirigatia na timu yake. Then the church choir will follow, combined with the men. Etekia gayoti ganena dena Nyarikwana ya maodo mega Hakwere ya mothe maria moru Ugiena iga inyodo wa Jesu Etekia gayoti ganena dena Nyarikwana ya maodo mega Hakwere Itikia gai no mweokewe Itikia gai no mweokewe Itikia gai yo ujeria dwariake Ode mata e maigwe mogabo Yo uteria dwariake Ode mata Hemaigwe mogabo Umamenyi Dioro wa mwadhani Moimeduma Ine madio dherine Itikia gai Itikia gai Ino mweokewe Itikia gai Itikia gai no mweokewe Itikia gai na nyore menyaga Itikia gai nyokaonoka Ode makwete ne makarioka Noria ogwete ne karugama Itikia gai na nyore menyaga Itikia gai nyokaonoka Ode makwete ne makarioka Noria ogwete ne akarugama Itikia gai no mweokewe Itikia gai no mweokewe Itikia gai newe odheri waku Onyitetera ya godye igoro Uotete maodo mothe mane Okauroke hamwe na Jesu Itikia gai newe odheri waku Onyitetera ya godye igoro Uotete maodo mothe mane Okauroke hamwe na Jesu Itikia gai no mweokewe Itikia gai no mweokewe Itikia gai no mweokewe Itikia
Rekiaro nyeki hau enyitĩrĩire, rekiaro nyeki Mwathani akũhonokie. Rekiaro nyeki, rekiaro nyeki, rekiaro nyeki Mwathani akũhonokie. Rekiaro nyeki hau enyitĩrĩire, rekiaro nyeki Mwathani akũhonokie. Rekiaro nyeki, rekiaro nyeki, rekiaro nyeki Mwathani akũhonokie.
shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe na nyepesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Mimi ndimi ndiye Alfa na Omega, asema Bwana. Mimi ndimi ndiye Alfa na Omega, asema Bwana. Fanya upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe na upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Mimi ndimi ndiye Alfa na Omega, asema Bwana. Mimi ndimi ndiye Alfa na Omega, asema Bwana. Mimi ndimi ndiye Alfa na Omega, asema Bwana. God bless you, wanakwaya. Riu tukuigua tukiinirwo ni Mathaith Girls. Yeah. Mathaith Girls, come and praise the Lord. 3 songs. Dumba dumba, chuchuchumba, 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 chuchuchumba. Parara, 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 para. Nitayainua macho yangu, nitazame milima. Nitayainua macho yangu, dada wangu natoka wapi? Nitayainua macho, nitazame milima. Nitayainua macho yangu, msaada wangu natoka wapi? Mimi nauliza msaada wangu unatoka wapi? Katika Bwana, katika Bwana, katika Bwana, katika Bwana, ayeyeyeyeye, katika Bwana, katika Bwana, katika Bwana, katika Bwana, didumba dumba, chuchuchumba, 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 parara, parara, para. Bwana atakukinga, atakukinga na mabaya yote, atakukinga, atakukinga na mabaya yote. Bwana atakukinga, atakukinga na mabaya yote. Mimi nauliza msaada wangu unatoka wapi? Katika Bwana, katika Bwana,
Hayeyeyeyeye. Katika Bwana, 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 dedumba dumba, chuchuchumba, aliyezifanya mbingu, aliyezifanya mbingu na nchi, aliyezifanya na nchi, asisitiye akulindaye, aliyezifanya mbingu, aliyezifanya mbingu na nchi, asisitiye akulindaye. Mimi nauliza msaada wangu unatoka wapi? Katika Bwana, katika Bwana, hayeyeyeyeye, katika Bwana, katika Bwana, katika Bwana, mwenye dhambi unaitwa naye, akuita msalabani kwake. Mwenye dhambi unaitwa naye, akuita msalabani kwake. Aliteswa tena kafa, kweli ndiye mkombozi. Aliteswa tena akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Dhambi zako Bwana azingoja, zipeleke msalabani kwake. Dhambi zako Bwana azingoja, zipeleke msalabani kwake. Aliteswa tena akafa, kweli ndiye atuita. Aliteswa tena akafa kwa ajili yetu, ndiye anayetuita mkombozi wetu. Kahaidi uzima wa milele, wale wote wamngojeao. Aliteswa tena akafa kwa ajili yetu, anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa tena akafa kwa ajili, kweli ndiye mkombozi wetu. Aliteswa tena akafa kwa ajili, kweli ndiye anayetuita mkombozi wetu. Kweli Mungu ajibu maombi, katika sala tajibu kweli Mungu ajibu maombi. Katika sala tajibu maombi. Alijibu akajibu, nasi pia tuombapo alijibu, jibu yake ana
ya Danieli, nasi pia tutajibiwa tuombapo kwake. Omba Mungu, omba dada, utapata. Hakika yeye ni mshindi. Omba Mungu, omba dada, utapata. Hakika ni tunapoomba tunatarajia ya sala zetu kutoka. Wewe unapoomba unatarajia ya sala zetu kutoka kwa Mungu. Omba Mungu, omba mama, omba baba, hakika ni mshindi. Omba Mungu, omba dada, utapata. Hakika omba sote, omba dada, utapata. Hakika ni mshindi. Asante. We beg to leave. Just a minute. We beg to leave because we attended the first service, and we have to go back to do our studies. But before we leave, I request our teachers. Where are they? Our patrons? Are they in the? Yes. Thank you so much, Mr. Dirango. I can see our principal. Please, madam, let's clap for her. She gives us the opportunity to do music as well as do our studies. And Madam Edith, she's also here. I had not seen you. Just wave to the crowd. She's also our patron and our teacher. Asante. My name is John Alphonse Mutua. I'm the trainer in this choir. So we beg to leave because of time constraints. Asante. May God bless you, the girls. Now, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũkĩinithio mass choir. Rĩa gũtũtongoria ahũthĩre ndagĩka nini. Bwana Yesu asifiwe. In that mood ya kuinira Ngai no na muhorerete ga ni kugoca rugamai tugoce Ngai turi ithuothe. Thank you. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Pigia Bwana Yesu makofi. Oh, kanitha twehithe. Oh, iga. Ate kanitha twehithe. Oh, iga. Ekana nekyo twehitha. Oh, iga. Ate atwathe twehithe. Oh, iga. Nene, oh, nikore na hinya.
baracieha anyitaga na moko make akakua na moko kenda yaya kaurokia wendo pigia Bwana makobi makobi madena boka barasheha anyitaga na moko make akakua na moko kenda yaya kaurokia welira morata welira ate welira morata welira ate igoro desiraga koro ate igoro desiraga koro ate welira motumia welira ate welira moduri welira ate twelira kanida twelira ate toina igoro desiraga koro ate igoro desiraga koro Logera Jesu logera Jesu Luka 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 naga oh welira morata welira ate welira morata welira ate igoro desiraga koro ate igoro desiraga koro kai Jesu de bwaga atwene diao igoro ayoka huku era desironiato ake akiora gotado logera Jesu Jesu ne bwe luka lolo ina banda bakiloga nagalia kologwa loga nini Jesu na yakora no gogo wedia matonganya koro Yesu otageriwa okera magaya
sifa, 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 sifa. Haya makofi mazuri sana. Makofi, makofi, makofi. Oh, jaba, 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 le Jesu. Oh, jaba, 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 le Jesu. Eh, jaba, no me lo quiere, jaba, le Jesu. Wagi. Ate turauga jaba no. Jaba no. Korwo nĩ Peter Wanjohi ũrĩa ũritaga Uhuru ũgeni wĩ haha. Auge Uhuru nĩ araingĩra harĩa. Na ithuothe tũihũrĩte kanitha ũguo. Twĩro twĩharĩrĩrie mheshimiwa nĩ areka atĩa. Tũhũrĩre Uhuru rũhĩ. Mũrata mwathani rũhĩ ũrarutĩra Jehova ti rũngĩruta. Njamba ĩyo tũrauga nĩ Jesu tũmĩrũgĩre tũikarĩte o harĩa thĩ. Teka exercise ya kũrũgĩra Jesu ũrĩa ũgeka exercise matu-inĩ. Twende hivi. Luka, Luka, Luka. Luka, Luka, Luka. Luka, Luka. Diogo. Jaba, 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 le Jesu. Oh, jaba, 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 le Jesu. Jaba no me lo quiere, jaba le Jesu. Jaba no me abararia, jaba le Jesu. Ate jaba da kobe bi jaba le Jesu. 1, 2, 3, 4. Next time ukaruga makiria ogwo. Tupigia Yesu makofi. Ya, nginya hau tukinyete. Ngai no atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Rĩu tũgũcoka kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ Enda Musa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ anjikarĩtie na akahe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngaigua kũraha wega na ũtugi wake. Nĩtwakena nĩ kũina ũguo nĩguo tũkainaga matu-inĩ. Amen. Kajoe mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya baba nĩgetha tũhoe Ngai twĩ hamwe tũmũcokerie ngatho ona tũmwĩre ũrĩa tũkwenda twĩkĩre. Kũngĩkorwo kwĩna mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ ũtakoragwo agĩthoma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service thĩinĩ wa kanitha ũyũ ngũmũria na gĩtĩo arũgame nĩgetha tũmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. We have several visitors. Twĩna wageni aingĩ tũma appreciate maikara marũngia ũguo. Mekũgeithio nĩ deacons na special way. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara mũigua nĩ mũnyitĩtwo ageni no mwĩyandĩkithie wabici-inĩ citũ iria irĩ haha mwena wakwa wa right waumĩra mũrango ũyũ nĩ ũgũkora secretary hau na nĩ egũkũregister. Akorwo rĩ gũkũ kwa ihinda inyinyi nĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa ũthomaga. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathime ikarai thĩ tũgoce Ngai twĩ hamwe. Ngũnyita ũgeni ona arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia Facebook na YouTube maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni magĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai ona gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa Ngai egũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩranyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Youth Coordinator Florence Kĩrera. Ũigua mũnyite ũgeni thĩinĩ wa congregation ĩno na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtwĩra mũgambo wa Mwathani ũrĩa Ngai arenda tũikare thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũmũ appreciate. Nego welcome group on duty evangelism mokire gũkũ kĩroko tene na
nĩ matwarithitie service ya Gĩthũngũ wega, ona ĩno ya Gĩkũyũ no matwarithitie wega, ona inyuĩ Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu mũnene. Nĩ tũĩ wĩra wa mũrutaga mũritũ mũno wa kũhunjia injiri ya Jesũ, ona nginya indo cianyu. Ngai amũrathime na mũtungatĩre. Amen. Group on duty next Sunday tũgakorwo na deacons, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngũria deacons matigwo thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tũcemanie kũrĩa vestry nĩgetha tũhote kũbangana. Aciarĩng'i arĩa maratũaca mũthenya wa ũmũthĩ nĩ district ya Macedonia, district ya Baraka yuma kuo rũcinĩ, ithaa rĩrĩ nĩ Macedonia district. Nĩ tũra-appreciate wĩra mwega mũraruta hamwe na health committee na andũ arĩa angĩ mũteithanagia nao harĩa, nĩ tũracokia ngatho. Next Sunday, ushering thĩinĩ wa English service tũgakorwo na Jordan, na Kikuyu Service tũgakorwo na Utugi district fellowships. District citũ igathoma ta ũũ: mũthenya wa Wednesday twĩ na Jerusalem, na Neema nĩ cenjetie mũthenya wao, marĩ fellowshipaga mũthenya wa Friday, na magathiĩ kwa Mrs. Jane wa Geci ũrĩa ũikaraga thutha wa Ushumi. Neema district mũthenya wa Friday kwa Mrs. Jane wa Geci behind Ushumi. Tũthiĩ na mbere Thursday twĩ na district icio ciĩ hau. Emmanuel ĩgacemania kwa Lilian Karemi ũrĩa ũikaraga Ebenezer Flats kũrĩa gĩa Kairũ. Icio ingĩ gathiĩ ta ũrĩa mabangĩte. Mũthenya wa Friday twĩ na Shunem district nĩcenjetie nayo, ĩgacemania kwa Melody wa Mbui hakuhĩ na kanitha ũyũ witũ mũthenya wa Friday. Mahoya macio mathiagwo 4:45 p.m. Other districts twĩ na Shalom district kũrĩa gĩa Kairũ Clouds, Bethlehem district kũrĩa gĩa Kairũ Clouds, na nĩ thaa 11 tigĩtie 15 rĩrĩa magacemania. Thank you. Nĩ tũroria members aitũ arĩa matarĩ meyandĩkithia na district metĩkĩrwo kwĩyandĩkithia nĩgetha matungatĩrwo kuma kũrĩa district-inĩ. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Boys and Girls Brigade classes nĩ ikambĩrĩria mũthenya wa Sunday mweri 30 kwambĩrĩria thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramenyithio Jordan district members nĩ megũcemania harĩa hakuhĩ na bathi thutha wa service ĩno, nĩ tondũ ũmwe wao deacon nĩ arucĩte mamu wao Deacon Pauline wa Mũcikaboga, nĩ atigĩtwo mamu wao. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa Kaiafa o mũthenya thaa 10. Nĩ Kaiafa kũhĩtũka harĩa PCA Kĩriko Church, wĩtũke hanini no hau bara-inĩ, na nĩ mũramenyithia atĩ ũmũthĩ mahoya marambĩrĩria thaa 8. Mũthenya wa mathiko nĩ Thursday mweri 27. Guild members nao nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno. Twĩna celebration ya centennial celebration kũrĩa kanitha witũ wa Ragati, nĩ mara celebrate mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirie, na mena indo maratwenderia harĩa nja, kuona ngũbia, calendar, t-shirts. Twĩtĩkĩre kũma-promote nĩ tondũ no wĩra wa Ngai tũgũkorwo tũkĩruta. Nĩtũrenda kũmũmenyithia kana kũmũririkania services citũ ikoragwo ihana ũũ. Tũkoragwo na academy service kuma 6:45 nginya 7:45 a.m. Tũkora English service itũ nayo yambagĩrĩria 8:15 to 10:15 a.m. na igatwarana hamwe na youth service ĩrĩa yambagĩrĩria 8:30 ĩgathira 10:30 a.m. kũrĩa upstairs hall. Kikuyu Service
na yambagĩrĩria thaa 4:30 nginya 12:30 PM kana harĩa Ngai egũtũkinyanĩria. Na services icio ciothe nĩ gũtirĩ service ũtangĩ-attend nginya ya kĩroko tene ya academy. Ũngĩigua wĩna ũndũ wa gũthiĩ handũ ithaa rĩu rĩngĩ, no ũkĩre haha no hoe Ngai hamwe na arutwo aitũ a academy. Services icio ciothe nĩ open to all. COVID-19 protocols na tũramenyithia atĩ COVID ĩrĩ o hamwe na ithuĩ na no nginya twĩgitĩre kuma kũrĩ yo. Ũhoro wa gwĩkĩra mask wega, gwĩthamba moko, gũthimwo temperatures, kũiga social distance na kũhũthĩra mũrango ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ihinda rĩrĩa ũrauma thĩinĩ wa kanitha. Twĩtĩkĩre ku-observe protocols icio na nĩgetha tũhote kwĩgitĩra. Education committee members mena fellowship of afternoon ya ũmũthĩ kũrĩa kwa youth hall. All Christian education committee members and anybody else ũngĩigua no ende kũ-join nĩ open to all. Gũthoma marũa me haha maumĩte presbytery na gũthoma ũrĩa mandĩkĩtwo na Gĩkũyũ. Kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCA Kĩrĩmara West Presbytery nĩ amenyithirio nĩ committee ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Moses wa Mũgo Mũchemi, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish ya Kĩamwangi, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona presbytery ya Kĩrĩmara West ĩgĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCA Kĩrĩmara West Presbytery nĩ onire atĩ mũtungatĩri Reverend Moses wa Mũgo Mũchemi ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua itua ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 6 February 2022 thaa 4:10 AM. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũyũ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya presbytery ya Kĩrĩmara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA Kĩamwangi parish mũthĩ wa Kiumia mweri 3 February 2022 thaa 4 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩro kĩhoto, Kĩrĩmara West Presbytery nĩ gathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩyo. Nĩ watho wa PCA Kĩrĩmara West Presbytery. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Reverend David Chege Gĩcua, Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere mweri 23 January 2022. Amen. Rĩu nĩho twakinya mũico wa matangatho maitũ. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩake na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta chairman nĩgetha atwĩre mũgambo arĩ naguo. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hena kĩmenyithia gĩtũmĩtwo nĩ IEBC na kuma rũciũ nginya Saturday mena ituo 4 cia kũregister aikia kura, especially arĩa erũ. Rũciũ Monday, Karatina Open Air Market, Karatina Bus Park, Railway Canteen na Itiati. Tuesday, Karatina Open Air Market, Karatina Bus Park and Railway Canteen. Wednesday, Karatina Urban Nursery, Railway Canteen na Mathira Dairy Office. Wednesday, Thursday, Karatina Open Air Market, Railway Canteen na DB Karatina Primary School. Friday, Karatina Urban Nursery, Mathira Dairy Office na DB Karatina. Saturday, Karatina Open Air Market, Karatina Urban Nursery School and SCK Karatina. They are targeting the youth. Aria matahotete kuoya kura ginyagia hau. Come and register as a voter nĩ ũndũ wa exercise your rights. Hamwe na ũguo nĩ mũkwenda kũmenyithia atĩ
project ya canopy ere twatanyite riu ni rikitie almost complete. We are now almost complete. Tutigitie kuhaka rangi cities in place na koguo kitu kana hau no meone na ni phase 1 ya canopy. Tutigitie phase 2 na ni kuhumbera general athuri mahitukaga magithie toilets hamwe na car park ni phase 2 ya canopy. Then kore muthwa no turathi na mbere na wika guhaririria kanitha ucio naguo niturikitie progress quarter ya mbere ni thiru. We are now going to go to the other phase of making that church na koguo thina mbere na gutuhoera ntundu wa wira ucio mostly na purpose ya kwenda kuhingura kanitha kuruta kwa muthwa. We are reaching out kuri andu matoka kanitha, kuri andu matathia kanitha, and we are reaching out to those people through those outreach churches. Then mutungati ni akwenda ndiumenyithia ati next Sunday ni wakona a special service itagwo Covenant Renewal Service. Kirikaniro giaku na Ngai mwako kiambiriria uka mugina kirikaniro na mwathani. Sunday ino iguka ni wakona service, a very special service for that work. Then ni tukuhena envelopes nyudwa that service ni tondu ukihena kana ugithi kwi Ngai nigetha murikane nake undu no muheaga undu ni uri thogora na koguo ni turi muhe envelopes mahinda macio makinya nigetha ugekira kindu hau thiini nigetha urikane na Ngai waku. O ni Ngai gwenda unjikire na nie ni gwenda gwika u kana u na wikire basha-ini yo next week on Sunday. Then on Sunday again all deacons nitukwenda tugumane na inywe as LCC office, ni chair na my registrar here and a few elders. Tukwenda kushamania na deacons all the after Kikuyu service. Immediately after Kikuyu service let us meet hetu maundu tukwenda kwaririria na nitukwenda mugoka inyuothe. Lastly okumuririkania ati ihoero riri niri hingure kuri we ukiohoe Ngai waku kiroko muthenya kana hwaini hari ukwenda kuigwa ni kwenda kuhoya Ngai. Ihoero riri ni hingure ntundu waku uguthio haria gate wandikwo ritwa no heo shavi ukikare thi wiiturure kuri Ngai waku na koguo utheri mweke ucio ni undu wa kwihoera, ni undu wa kuhoera kanitha na kuhoera families ona bururi ona maundu maria magi Ngai au utongoria. Ngai amurathime o tugithia mbere na guthikiriria githomo kia umuthi. Thank you. Reke to appreciate our chairperson and even our registrar. Yogucoka riu ciana ihoerwo na tukiugaga Apostle Creed. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa unyenyekevu mwingi tusimame tuikiri imani ya mitume kama vile unavyoiamini mwenyewe, na tutaikiri kwa lugha ya Kikuyu. Nijeteketie Ngai ithe mwene hinya wothe Mungu wa iguru na thi, na ngetekia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, akinyarirwo hĩndĩ ya Apostle Pilato, akiambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikeire guoko kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwaciria arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru. Naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo tagathira. Amen. Basi na tuombe. Ithe witũ mwega na mũigua tha, Mũmbi wa igũrũ na thĩ,
we utũraga mĩndĩ na mĩndĩ, we kĩhumo gĩaku gĩtoĩkaine na ũgo wa mũndũ. Ithe witũ nĩ twanyiha mũno tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ithe witũ tũkĩrehe mbere yaku wĩra ũrĩa watigĩire andũ marutage, mũthuri na mũtumia, warĩkia kũmba indo ciothe. Ithe witũ ũkĩ hand over the responsibility of procreation kũrĩ mũthuri na mũtumia, na magĩthiĩ na mbere ithe witũ kũrehe ciana gũkũ thĩ. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩcio tũkwenda kũririkana tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, athuri na atumia arĩa tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ona nĩtũkwenda kũrehe ciana cia arĩa matanahota gũka gũkũ kanitha-inĩ, na arĩa angĩ matoĩ gĩtũmi kĩa wega wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ciana icio nowe ũheanĩte. Mwathani mwega na mũigua-tha, tũkamba kũhoya ithuĩ ta aciari, tũgagũthaitha wĩtĩkĩre kũhanda bamĩrĩ ĩrĩa wambĩrĩirie o wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai, nĩgetha ĩkoragwo ĩrĩ mũhiano mwega wa mũthuri na mũtumia, na nĩgetha ithe witũ tũhotage gũtara ciana iria ũtũhete, tũhotage gũcirera wega, tũkakenagia ngoro yaku Ngai. Ithe witũ tũkĩmonagĩrĩria njĩra ya ũthingu, ona tũkĩmonagĩrĩria wega wa gũkumagia na kũgocaga rĩtwa rĩaku na gwathĩkagĩra maathani maku Ngai. Ta ũrĩa ũrathire ndungata yaku Joshua, nĩũramũthaithaga ũkĩmwĩraga ona nĩandĩke maathani maku Ngai na macurie ngingo, ona ũkamwĩraga matikanoime kanua-inĩ gake. Ithe witũ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ ũcio, ona ũmenyo ũcio, na gwĩkaga ũguo mathaa mothe mahinda marĩa tũrĩ na ciana citũ. Twagũcokeria ngatho ithe witũ nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete, ũgatũhe tũhĩĩ, ũgatũhe tũirĩtu. Ithe witũ twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ iheo nĩ nyingĩ iria wanaheana, no ũheani wa ciana Ngai ithe witũ, we want in a very special way to thank you, Jehovah Father. Twakũhoya ũtũhe hinya, ũtũhe oro na ũhoti, ũtũhe irio cia kũmaheaga makarĩa, magathondeka mĩĩrĩ yao, tũhe mbeca, tũkamagũrĩra nguo, tũkahota kũmatwara cukuru gũthoma, na to cukuru tu, nĩ cukuru iria ikũmahe ũũgĩ ithe witũ, nĩgetha magĩkũra ona makĩnenehaga Ngai mwega na mũigua-tha, matikakũrũgĩrĩra any milestone in their growth and development. Nĩ ũndũ ithe witũ nĩ ũgũtũhotithia gwĩkaga ũguo. Ngai mwega na mũigua-tha, ciana citũ nacio twakũhoya ũmahe matũ marĩa maiguaga, ũmahe ngoro ĩrĩa ĩthikagĩrĩria na ĩkahingia ũrĩa mũgambo wa mũciari ũkuga, nĩgetha Ngai mwega na mũigua-tha matarwo magatarĩka na magathĩkĩra watho wa mũciari, magathĩkĩra watho wa mwarimũ, magathĩkĩra mataro ma community na thirikari, nĩgetha Ngai mwega na mũigua-tha tũhote kũrera rũrĩrĩ rwega rwa rũciũ ithe witũ. Twagũthaitha hĩndĩ ya mathiĩ cukuru, we Ngai mwega ũtũraga na ta ũrĩa ũtũire, ithe witũ ndũkanamarekererie kũrũmagĩrĩra mĩgambo ĩngĩ tiga mĩgambo ĩrĩa mahetwo nĩ aciari ao na mĩgambo ĩrĩa mekũheo nĩ arutani. Nĩ ũndũ nĩ mahinda maingĩ ithe witũ ciana ireretwo wega nĩ aciari ega, mathiaga na magathikĩrĩria na magathĩkĩra mĩgambo ĩngĩ ithe witũ ĩrĩa ĩtoimanĩte na wendi wa aciari na kanitha, ithe witũ mageka maũndũ matarĩ mega. Nĩkĩo nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtwaranaga na ciana citũ ikinya kwa ikinya, na ũmatugage na ũtugi waku Mũrungu mwega. Tũgwĩtĩkĩra Ngai witũ nĩtũkwenda kwambararia arĩa marĩ church school, arĩa marĩ brigade, na arĩa maingĩrĩte youth, na arĩa ithe witũ marathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana nao ikinya kwa ikinya, nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩa makinya nĩ macenjagia, nĩgetha magĩcenjia magacenjagia positively, magĩthikagĩrĩria na magĩathĩkagĩra mĩgambo yothe ikinya rĩu makinya. Ithe witũ nĩtũkũririkana arĩa marwarĩte, ciana nyinyi igakoma mathibitarĩ, amwe nĩ marwarĩte mĩrimũ ĩtoĩkaine kĩonia nĩ marĩgĩtarĩ,
Ngai mwega na muiguatha magicaya na magicakaya. Aciari no magacaya ona magacakaya. Ona aria maciaranĩirwo nao makagia na kĩeha na ihoru. Nĩkĩo ithe witũ nĩ tũragwĩta. Wĩtĩkĩre kũrũgamania na ciana icio we ũtarĩ wahotwo nĩ ũndũ orona ũmwe. Nĩgetha Ngai ithe witũ harĩa ũngĩ wa mũndũ akinya mũthia ũkoerera hau. Nĩgetha ciana icio ikarũgama ikehanda wega na igacokera aciari ao kũrĩ na gĩkeno. Tũkũririkana ciana iria irĩ street-inĩ. Ithe witũ iciarĩtwo nĩ athuri na atumia. Igacoka ikaga ũreri mwega. Ikaga irio cia kũrĩa. Ikaga gwa gũikara. Ikaga mĩciĩ na thayũ na wendo. Ikoimagara igathiĩ gũtũũra kũndũ very hostile. Kũndũ matekuona parental love. Kũndũ gũtarĩ na parental care. Kũndũ kwĩna a lot of hostility. Rĩrĩa kũrĩrio makahĩa nĩ riũa. Rĩrĩa kwagĩa mbura nene makaurĩrwo. Rĩrĩa kwagĩa heho Ngai ithe witũ makainainaga marĩ street-inĩ. Nao makũra magatuĩka hostile. Nĩ twakũhoya Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre kũmaririkana in your special way. Ĩtĩkĩra kũhutagia arĩa marĩ na hinya na ũhoti. Na nĩgetha makarũgamaga ithenya rĩaku kũrĩ ciana icio irĩ street-inĩ. Ithe witũ no tũkũhoya nĩ ũndũ wa ciana iria nacio ciarĩirwo mabũrũri mangĩ marĩa matũũraga na ngũĩ. Itũũraga ciguaga o mĩgambo ya mĩcinga. Makaiguaga ngũĩ, makaiguaga inegene, makaiguaga mbu. Ngai mwega na mũiguatha twakũhoya. Ũhe mabũrũri ta macio thayũ. Nĩgetha gũciaragwo njiarwa ciĩna thayũ. Ona njiarwa ciĩna wendo. Na nĩgetha ikahota kwenda na ikarũgamagĩra rĩtwa rĩaku ithe witũ. Ngai mwega na mũtugi. Twakĩririkana ciana icio ciothe twacirehe mbere yaku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre makũre marĩa airĩtu ega na anake ega. Arĩa magakarũgamĩra bũrũri ũyũ na mabũrũri marĩa mangĩ. Mahinda marĩa aciari ao magakorwo matarĩ na hinya na meherete itĩ-inĩ. Magakorwo marĩ men and women of integrity. Nĩgetha ithe witũ wendi waku wĩkagwo gũkũ thĩ ĩno gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya and beyond. Kĩmaririkane othe. Mwaka ũyũ nĩ kũrĩ na challenges nyingĩ kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩ na igeranio nyingĩ irekwo nĩ primary schools. Ona arĩa marĩ form 4 marĩ ona igeranio megwĩka. Na nĩ igeranio nyingĩ iria itarĩ ciekĩka rĩngĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngai mwega na mũiguatha twakũhoya. Wĩtĩkĩre kũrũgamania na arutani. Wĩtĩkĩre kũrũgamania na ciana na aciari. Na nĩgetha mateithĩrĩrie ciana citũ. Ihote gũthiĩ every stage ya gwĩka igeranio icio marĩ na ũhotani. Nĩgetha Ngai mwega na mũiguatha. Tũkĩona mwaka warĩkĩria ciana citũ irĩkĩtie gwĩka maũndũ macio mothe. Irĩ na ngwatanĩro njega na aciari na arutani. Ithe witũ no tũgacoka gĩikaro gĩkĩ tũrahe wega na ũtugi waku. Weka ũguo ithe witũ ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Tũkĩenda kũmatiganĩria moko-inĩ maku. Twokete wega na ũtugi waku nĩ ũgũtwarana nao na nĩ ũgũikarania nao magĩthoma ona makĩhotana igeranio-inĩ ciao. Na no thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. God bless you. Rĩu tũgũcoka kũingĩra mathomo-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakkuk chapter 1 verse 1 to 5. Narĩo rĩu rĩngĩ riume thĩinĩ wa Jakubu chapter 1 verse 2 to 8. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa njĩtagwo Kimiti wa Gĩcũkĩ na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Otoguo mwerwo tũrathoma Habakuku 1 kwambĩrĩria mũraini wa mbere nginya wa gatano. Namba cia karatathi nĩ 1079. 1079. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũrĩa waguũrĩirio Habakuku ũrĩa mũnabii. Jehova, nĩ nginya hĩndĩ ngũtũũra ngũkayagĩra na ndũnjigue. Ndũire ngũkayagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhinya
nawe ukaga kuhonokia utumaga ndionere gugikwo uru na ukandekereria nyonage maundu ma uremi ni unduki ni unduri uhoro wa gutahwo wa uhinya nacio ituire mbere yakwa na kugurumokanirwo na ngiano ona ngarari tondu ucio watho ni mwagithie hinya onamo matuiro ma cira makaga kuhingio amu andu aria aganu ni mathiururukeirie aria athingu na ni undu ucio matuiro ma cira makahotomio atiriri tarorai nduriri-ini na mwionere uhoro wacio na mukimake muno ni unduri he wira ndiraruta matuko-ini manyu na mutietikia ati ni ndirauruta ona mungiheo uhoro waguo. Injiri iendelee. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Hari twanjitagwo Rusi wa Muteithia na ni honokete rucini rwa umuthi ni gukena ngenete tondu ni kweruhirio njeruhirio uhonokio rucini rwa umuthi ta uria ndahonokire miaka iyo ya tene na tuguthoma ibuku ria James kana ibuku ria Jakubu muhari chapter 1 twambiririe muhari wa keri tuthie nginya muhari wa kanana na namba cia maguru-ini aria mathomaga cio ni 1373 namba cia maguru-ini ni 1373 twambiririe muhari wa keri turikirie wa kanana ariu a baba mwakorwo ni magerio mithemba mingi tuagai ati uguo no gikeno githeri mukimenyaga ati witikio wanyu wagerio ni utumaga mukiriririe no riri rekei gukiririria kuu kurutage wira wakuo uria wagiriire kuna nigetha mutuike andu agiriru kuna na agima mutari kaundu mwagite. Tuthie muhari wa gatano na riri mundu wanyu angikorwo ni agite ugi ni ahoe Ngai uria uheaga andu othe na utana ategukuma na ri nake ni akaheo indi ni ahoe etikitie ateguthangania ona atia nigukorwo mundu uria uthanganagia ahana ta ikumbi ria iria-ini riria inene riria ritwaragiririo ni ruhuho rugagio. Muhari wa mugwanja mundu ucio ni agitige kwigereria ati ni akaheo kindu ona kiriku ni Mwathani. Muhari wa kanana na niguo wa mwisho akiri mundu wa ngoro igiri utari haria akindeirie mithiire-ini yake yothe. Riu nirio ithoma ria keri na nikio kiugo kia muthenya wa umuthi na injiri iendelee. Aya tugucoka kurugama na iguru tuine rwimbo 204 iria njeru na iria nguru 162 nigetha tuhariririe ngoro citu ni undu wa kuigua kiugo. Tusimame. Kire thino kumurikira nduwe niguo mone Mwathani andu ni mugwikira utherio muterere Jesu wa
momonie na thĩ mwendi mwehia nĩ athũraga ũtherio mũtherere ndũkamuonie marĩa ekaga atĩ nĩmo mahĩtia andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtherio mũtherere Jesũ amũtongoragie amwamũranie na thĩ arĩa matũũraga ndũma-inĩ maregete kwĩrira turai mũmonagio ũtheri nĩguo nao merire andũ nĩ ũtherio mũtherere Jesũ amũtongoragie amwamũranie na thĩ tũgĩceraga na ũtheri twendanĩte ithuothe no tũthamio na thakame ĩyo ya Jesũ mũhonokia andũ ũtherio mũtherere Jesũ amũtongoragie amwamũranie na thĩ. Nĩ mahinda maingĩ twoka mbere yaku mathaa maya mega ma mĩaraho tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ ũnganĩtie andũ aku ithe witũ we ndũgomanagia andũ aku tũhũ ona ndwĩrĩte Aisiraeli makũrongorie tũhũ. Nĩ thank you nĩ tondũ gũka gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ na ũndũ ũrĩ naguo ũrenda kwaria na ithuĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa ũrenda gũtũgarũra nĩ ũrenda gũtũkũũra na gũtũhonokia na gũtũtua kĩrĩa watũmbire tũtuĩke. Thengio Mwathani tondũ nĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku kĩu kĩ hinya o tawe Mwathani ĩngĩruta wĩra thĩinĩ witũ gĩtũcenjerie marĩtwa na mĩtũrĩre. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩu niĩ ndatigwo nũgamĩte haha nĩ ndahoya gũteithio nĩwe kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha ithe witũ njage kũhunjia ta rũcinĩ ona ndikaria ta ira kana ta iyo. I pray for fresh anointing this morning nĩgetha Ngai ithe witũ ĩtĩkĩre kwaria nani njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha hote kwarĩria ngoro cia andũ aya hote kũguna ngoro cia athuri na atumia aya ona airĩtu na anake ona ciana cia ngenge. Ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ ruga yaku gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga nĩ tondũ we nĩ ũmenyaga o ũrĩa mũndũ endaga kwarĩrio. Na gĩgũthaitha ũhotithie niĩ ndĩ o kĩndũ gĩaku kĩa wĩra niĩ ndĩ o mũrutithania wa wĩra hamwe nawe nĩgetha ũndungatĩre ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. No kĩrathima ndungata ciaku Baba nĩ njagũthaitha onani ndũkandige nĩ tondũ ndĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na no ndĩrarũĩrĩra ũhoro wa muoyo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Makofi kwa Yesu kama tumesimama. Fanya hivi. Hauholo wa moyo ndithanganagia mũnjĩtĩri muoyo nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho ketendaga cono ohorithio nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho ketendaga cono ohorithio niĩ ngakena tĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuo na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wa akinya na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wa akinya ti therũ nĩ ndĩrirĩirie muoya na harĩa itarĩ hinya no Mwathani witũ angwete guoko caitani ndehota no Mwathani Jesũ angwete guoko caitani ndehota ngakena tĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuho na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wakinya thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru
na coro waguo nada menya kuna tiutha makivito ni wakinya nada menya kuna tiutha makivito ni wakinya. Haleluya. Amen. Tuikare ithe. Bwana asifiwe. Geithĩria ũguo. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ũcio nĩguo ũndũire wake. Etagwo Jehova ndũire, nĩ tondũ ararĩ kuo ira, arĩ kuo ũmũthĩ, arĩ rũciũ, na agũtũũra kuo tene na tene. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtagũtũũra, ĩra ũcio ũngĩ we nĩwe ũtagũtũũra. Kogo kaba gũikaraga ũkĩnyitithania na Ngai ũcio ũtũũraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ matukũ maitũ matarĩtwo, maketi matarĩ. Praise God. Na nĩkĩo twaragĩrĩria Ngai ũyũ, tũgĩkora akĩarĩrĩrio nĩ acũcũ, tũgĩkora akĩarĩrĩrio nĩ angĩ, na ithuĩ tũkĩoya tawa ũcio na no twetereire kũnengereria angĩ. Praise God. Koguo nĩ ngĩthaithaga Ngai ũguo ahonokirie na kũrĩa andutire na ũrĩa andũragia, mwaki ũcio ndũkanahorere moko-inĩ makwa, nĩgetha ngahota kũũnengereria angĩ, tondũ thikũ cia maikrofoni no ikũrema. Praise God. Thikũ cia kũrũga haha kwahera ũcio ũngĩ no igũthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũririkana mĩaka ĩngĩ ndathiũrũrũkaga na ka maikrofoni ngĩinire mũthenya mũgima, no rĩu no ndĩrathiĩ rĩngĩ ngĩremagwo. Praise God. Kana mwaki ũcio ndarĩ naguo rĩ, tiguo ndĩ naguo. Amen. Koguo ũndũ ũcio nĩ wama, atĩ kwĩ hĩndĩ ngaiga maikrofoni ĩno thĩ. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩ rĩa ngĩhetwo kanya ta gaka, ĩra ũcio ũngĩ ndikĩendaga itherũ. Praise God. Hallelujah. The Bible says that you make every opportunity ĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ tondũ opportunity ĩkĩrĩ nyonoki, aca ti nyoneki. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwega, nĩ andungatĩire. Na harĩtwa nĩ ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Florence wa Job Kĩrera wa Mbogo, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Kuma rĩrĩa ahonokirie, no andũragia, no amenyagĩrĩra. Nĩ njĩraga andũ ngera yuthi ndiaciarĩtwo ndĩ mũhonoku, no nĩ gwĩtĩkĩra ndetĩkĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu kĩa Ngai ndakĩigua ngĩgĩtĩkia, tondũ kũigua nĩ ũndũ ũmwe na gwĩtĩkia nĩ ũndũ ũngĩ. Na ndetĩkia ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa kumbũraga Jesu. Praise God. Koguo hau nĩho kĩhinga gĩakwa kĩahĩrĩire. Na ũcio ũngĩ hau nĩho kĩhinga gĩekire atĩa? Hau nĩho kĩhinga kĩa Florence kĩahĩrĩire rĩrĩa ndambire gwĩtĩkia. Koguo nĩ ngĩmũkenagĩra, tondũ thutha ũcio no ngĩonete ũtugi wake mũnene. Ndiarĩ rĩtwa, ndiarĩ bamĩrĩ, ndiarĩ kĩ. Amen. Nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesu ngoro-inĩ, na no njetereire maũndũ mangĩ manene, tondũ aratwĩra maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo na matarĩ mecirio na matarĩ matonya ngoro-inĩ cia andũ, nĩmo aigĩire andũ arĩa mamwenda. Ngakĩrirĩria kũmwenda gũkĩra mbere, ngakĩrirĩria kũmũtungatĩra gũkĩra mbere, na mwico nĩ igai rĩa muoyo wa tene na tene. Praise be to God. Hallelujah. Twerwo haha atĩ igũrũ nĩ cirogakorwo kana tũkũinaga o tondũ keyboard nĩ reka. Twerwo igũrũ nĩ cirogakorwo ũikio muoyo-inĩ, kana ĩra ũcio ũngĩ ũigũ harĩa wethurĩire, tondũ ũhoro wa gũcagũra mũndũ acagũragĩra o haha, ndũgatindane na mũndũ ona agĩcagũra ũndũ ũngĩ. Praise God. Nĩ ũndũ ihinda nĩ rĩgũkinya arĩ igũ harĩa ecagũrĩire. Praise be to God. Hallelujah. Koguo ĩra ũcio ũngĩ tigaga gũthĩnĩka wona mũndũ ataracagũra ũndũ ũrĩa ũrenda acagũre. Ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmwĩra atĩ nĩ gũrĩkinya hĩndĩ ya kũigwo harĩa mũndũ ecagũrĩire. Praise be to God. Ndĩ wa Neema district, eroda wakwa nĩ athire, na nĩkuo tũgĩtungataga, na tũgatungata youth na tũtungataga tũrĩ akenu. Nĩ hetwo kanya gaka ga kwaria kiugo kĩa Ngai na gĩkangeni, nĩ tondũ nĩ twathoma wega. Youth last time yokire kiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai nĩ tawa ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra njĩra. Praise God. Nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra kĩ? Makinya maitũ. Praise God. Ningĩ ũmũthĩ nĩ twaigua wega atĩ ũhoro wa Ngai rĩ ũrĩ muoyo na nĩ ũrutaga wĩra. Hallelujah.
ore muoyo na ni orutaga wira ni wega tumenye tofauti ya buku ya Ngai na mafuku maria mangi. It is the effectiveness, amen, ni kuringana na atiriri ciugo iria ire thiini wa novo irutaga wira o kwa ihinda riu irekwo ni form 4 eho. Hallelujah. Ciugo cia novo na ngatheti itingikuhonokia. Praise God. Ciugo cia mafuku maria twandikagwo matura-ini na mieretho-ini matingituhonokia. No ni kuri kundu ritwa riaku ringiandikwo utaragwo hari andu aria marataranirio airathimo cia Ngai. Praise be to God. Ero cionge ne kuingi wiyandikithagia ritwa no ti guothe ritamburikaga. Praise be to God. Na koguo ni kaba muthenya wa umuthi ungithura uhoro ucio wa kwandikwo ibuku-ini riu ria muoyo. Praise be to God. Hallelujah. Ero cionge hau ni ho rugano rwambagiriria ta njuririo cionge we ni wiyandikithitie we maritwa magu ni maingi maundu-ini matura-ini na kugubato-ini mihiriga-ini ni handikitwo ibuku-ini ria muoyo. Praise be to God. Iro cionge amba wiyandikithio riu. Hallelujah. Tondu hau niho hega muno. Ngakiuga atiriri kiugo giakwa ki umuthi ri, it is to make an impact in our generation. Kana ni gwika undu ndiramenya uri haha ingitariria wega ni gwika undu uria ungituma tumenyeke ni twari kuo thiini wa generation ino turi thiini wa. Bwana asifiwe sana. Ni kware na generation ya Musa kuri uria mekire, generation ya Joshua kuri uria mekire, amen. Generation ya mundu gwetwo Solomon na aria angi kuri uria mekire, na nikio history yao tumithomaga nginya umuthi. Praise be to God. Na ithuĩ no nginya twĩke ũndũ wa gũgatũma atĩrĩrĩ generation ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo tondũ no tũkwehera rĩ. Praise God. Na ithuĩ nĩ atĩa tũgeka, na ithuĩ tũkaugaga atĩa kana andũ makaugaga atĩa igũrũ ritũ. Praise be to God. So tell your neighbor it is to make an impact in your generation. Bwana asifiwe sana. Nikio twathoma thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Habakuku. Habakuku gĩcigo kĩa mbere twarutie 1 nginya 5, twacoka twathie ũhoro wa Jakubu. Habakuku na Jakubu 1 2 nginya 8. Na mũndũ gwĩtwo Habakuku atũraga mahinda tugaga thĩinĩ wa tũngĩrora gĩthiology tuga between 612 to 589 BC. Bwana asifiwe. Kana Jesu atarĩ mũciare na arĩ mũnabii arĩa tugaga one of the minor prophet na athamakaga bũrũri wa Juda etagwo ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Southern Kingdom. Mahinda marĩa maikarĩirwo mũno nĩ ũthamaki wa Babylon. Praise be to God. Hĩndĩ ĩyo Babylon ũthamaki wao no waiguĩkaga, koguo nĩ matũraga mũtũrĩre mũritũ wa kũhinyĩrĩrio na nĩ moragia mangĩteithĩka atĩa. Praise God. Matũraga mahinda waganu wanenehete mũno, gũkaga kĩhoto magoti-inĩ, gũkaga mũndũ ũrathikĩrĩrio ũrĩa ũngĩ, gũkaga mũndũ kũragana kwarĩ okuo, immorality na ũmaraya no kora ciarĩ okuo. Bwana asifiwe sana. Na koguo maũndũ macio mũndũ gwĩtwo Habakuku arĩ ta mũnabii wa Ngai akĩaga kũiganĩra namo na akĩigua orĩtwo nĩ hinya mũno. Praise God. Hallelujah. Na mũndũ gwĩtwo mũnabii ũcio wa Ngai ndaiganĩire na situation ũrĩa yahanaga, nĩ adicidire kuoya ikinya na kũria Ngai kana gũtwara malalamiko make mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Malalamici kana mateta maria atwarire mbere ya Ngai marĩ merĩ. Rĩa mbere rĩarĩ kũria Ngai kĩũria mũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte waganu ũyũ ũihũre thĩ na njĩra nene ũũ? Praise God. Nĩkĩ kĩratũma andũ ihoto ciao, praise God, kũrũmbũyagio mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ, amen. Nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ marĩ njera, hallelujah, na ti ũndũ wa mehia nĩ tondũ hihi nĩ maremirwo nĩ gwĩtetera. Nĩkĩ kĩratũma andũ magĩe ciana na mate, praise God.
nĩkĩ kĩratũma haleluya kana ũndũ ũcio ndũrĩ kuo nĩkĩ kĩratũma mũndũ aiganagĩre anyitĩte cuba kĩrabu na ciana ciake tindĩhĩre praise God haleluya na akagũrĩra andũ angĩ erĩ atatũ amen nĩkĩ kĩratũma kũingĩrire mĩciĩ ndĩrarũgama tũngĩrora nginya marriage it is God's institution haleluya nĩ ũndũ ũhikire wĩragwo nĩ Ngai wathondekire kuma kĩambĩrĩria na gũkerwo maũndũ maingĩ ona kũrĩa kwĩkagwo mohikire nĩ gũkoragwo na thayũ praise God koguo ũhiki umanaga kwĩ Ngai no nĩ atĩrĩrĩ why is it that marriage institution is so abused praise God koguo ciũria iria ciarĩ na Habakuk ndarora nginya ũmũthĩ no tacio twĩ nacio nĩ tũreyũria na ngoro atĩrĩrĩ nĩkĩ tũkanoga mũno tũkarĩha school fees praise God ciana igacoka igatũcinĩra macukuru amen nĩkĩ kĩratũma ũte mĩaka yaku 30 ya kũinvest na kũrũgamia mũciĩ waku wakorire ũtarĩ kĩndũ haleluya ũgacoka ũkegwatĩrwo nĩ Akamau na Chege na Wanjikũ na Wanjirũ praise God haleluya ciũria icio nginya ũmũthĩ tũrĩ nacio tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra ũtakamũkenia gũtirĩ mũndũ ũngĩenda agĩe mwana arere akaumĩrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia gũtirĩ mũndũ ũngĩenda anoge agĩthomithia mwana age wĩra praise God gũtirĩ mũndũ ũngĩenda atũre ehingaga kũrĩa na kũnyua na maũndũ make matigaikare wega koguo mũndũ gwĩtwo Habakuk nĩ arĩ na kĩũria kĩu nĩkĩ gĩtũmĩte waganu ũingĩhe na njĩra nene ũũ na ũndũ ũrĩa wa kũmakania waganu ũgatonya nginya harĩa tugaga hatheru praise God nĩ ũndũ mũndũ nĩ araiganĩra arĩ kanitha na akaiganĩra akĩagana arĩa metwo nĩ maandĩko double minded people arĩa merĩtwo they can not receive anything from God hallelujah andũ nĩ marenda gũkorwo magĩcaini kanitha na no marenda gũcaini waganu-inĩ praise be to God ĩrocio maũndũ macio nĩ moragĩte mũnabii ũgwĩtwo Habakuku ngoro praise be to God nake mũnabii ũcio arĩ na ũndũ ũngĩ wamũragaga ngoro watĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu no matheremaga praise God nĩ kuonekete ihinda rĩu andũ arĩa matatambũraga andũ arĩa ona mangĩũragana na matimake mekaga yũndũ makoneka magĩtherema praise God andũ a mahaki andũ a magendo amen magathiĩ na mbere na kuoneka magĩtherema na koguo ciũria icio igĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Habakuk akiuga ndagũkira nacio praise God njerĩra ũcio ũngĩ tigaga gũkira na ciũria hallelujah tigaga kwĩũragia ciũria na ũkaiganĩra nacio praise be to God ĩro ũcio ũngĩ Joshua mũndũ ũgwĩtwo Habakuku thutha wa gũkua ngoro atwarire ciũria ciake mbere ya Jehova hallelujah ĩro ũcio ũngĩ ciũria ititwaragwo kũndũ guothe ciũria itwaragwo o mbere ya Jehova angĩkorwo nĩ ũrona biacara yaku nĩma no ũrehokeka na icunjĩ no ũrehokeka na maũndũ mĩrehe mbere ya Jehova praise be to God angĩkorwo nĩ ũrona mũciĩ waku nĩma we nĩwe ũĩ history yaguo praise God we nĩwe ũĩ harĩa wakorire mũtumia ũcio nĩwe wakorire harĩa wakorire mũthuri ũcio angĩkorwo nĩ ũrona ta kũrĩ ciĩtagwo tũmĩanĩki tũraingaingĩra hallelujah ciĩtagwo the small foxes hallelujah iria ithũkagia mĩthabibũ tũmĩanĩki na tũmĩtembei hallelujah oka ũrahe mũciĩ ũcio mbere ya Ngai kĩũria kĩu gĩkĩrwo kĩrehwo o mbere ya Jehova praise be to God ĩro ũcio ũngĩ watwara kĩũria kũrĩa gĩtagĩrĩire ũrĩheagwo riboti ĩtagĩrĩire ũrĩheagwo icokio rĩtagĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Habakuk hĩndĩ ĩrĩa arehire ciũria icio mbere ya Ngai Ngai nĩ amũcokeirie tondũ Ngai witũ ndũmwagenagia nuoneke ta ikaraga hallelujah nuoneke ta ataraigua no nĩ atĩrĩrĩ nuacokagia praise be to God even when you see as if he is silent he is still at work
Bwana asifiwe sana. Ona gukira kwa Ngai akoragwo o wira-ini. Ona ugathie na mbere na gwika uru akoragwo aguthimeire tu. Praise be to God. Hallelujah. Na nikio maandiko marauga were andu aria athingu ati maundu mao ni makwagirira, na were andu aria aganu it shall be ill with them. Hallelujah. Joshua agicokerio ni Ngai. Ona koro to summarize chapter icio ithatu ire thiini wa Habakuku no thio cithome wega. First you will see Habakkuk's complaints. Amen. Na tugacoka tukona agicokerio. Acokerio na njira ya kwirwo atiriri ati matuko-ini maya ri ni kuri undu Jehova egwika irocio ngitiga ira naio. Matuko-ini maya kuri undu Jehova agwika gutari mundu ungitikia ona ngirwo no. Praise be to God. Hallelujah. Agirwo atiriri andika kioneki giaku na ndemwa nene. Maundu macio urenda, write them in bold letters. That is in chapter 2 verse 2. Amen. Na wandike undu cioneki icio mundu irethomekaga ona mundu atengerete. So it is hearing the word, amen, conceiving the vision and running with the vision. Nigatha wamukire kiugo, wamukira macokio umandike no coke utengere namo. Oikarage ukimamemorize. Bwana asifiwe sana. Ni undu akimwira atiriri ona angikorwo even though etetare techaruchiware kam ona angikorwo ndu ucio ni urona toguikara erocio nge okirie kuhinga. Hallelujah. Erocio nge magoti no mari athika ne tondu wa mugambo wa Ngai. Hallelujah. Mechie nwere rogama ne tondu wa mugambo wa Ngai. Tondu onone kataikara na andu a Ngai me haha makihoya. Amen. Ngai nuonekete goikara no nwari kinya. Praise be to God. Agechoka akimucokeria kwa andike cioneki na batu akimwira atiriri ongirora thiini wa chapter 2 verse 4 akimwira atiriri andu acio wonaga aganu ona matheremeteri soon they will be brought into judgment. Hallelujah. Ni marirehwo thiini wa kung'ethanira na cira. Irocio ngi ndukuia miaka yothe nduguthukia miciene miaka yothe ni tondu ni kuri hinda ukugomanirwo ni cira ndukunyamarania miaka yothe. Hallelujah. Irocio ngi hinda riaku ne guthira rithirite in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai ni maririte na ni moritie ciuria mbere ya Ngai muno. Praise God. Na mone macokeirie kwahoteka we othimeira haria weciragie Ngai ndonaga. Twerwo atiriri kiugo kia Ngai kana uhoro wa Ngai we muoyo no ri wira. Praise God. Erocio nge Ngai ari o wira-ini. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa Ahabu agĩte Nabothi acorithĩtio nĩ mũtumia acio ngĩ andũ nĩ acoriwe. Hallelujah. Yakĩrwo mũndũ akĩrega na kamũgũnda atĩa na nĩwe mũthamaki. Hallelujah. Kai nayo kwenda gũikara atĩa. Praise God. Ndũĩ atumia nĩ acori mũno. Atumia amwe maikagia athuri ao marima nginya magĩkuo biũ. Mũthuri agathikwo biũ acorithĩtio ũguo nĩ mũka. Praise God. Hallelujah. Akĩrwo nĩkĩ ndũhũthĩra watho na watho munyaga kahũa ndũmũtũmanĩre. Nabothi ageria kuga anga nĩ kagai itherĩ kĩrwo nĩwe ũramenya ũguo nĩwe ũrĩ kũu ruga iria irĩ kuo cia mtaani. Rũcio ũngĩtiga kũnoga ũkĩnyũrũria andũ kĩmeraga nĩo me kũu. Ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Your days are numbered. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ harĩa o ũndũ macũra na megwatĩra kamũgũnda kau ka mboga noho marĩkĩria Nabothi magĩcemania na mũnabii. Mũnabii akĩmwĩra atĩa o hau rũcio ũngĩ o hau thakame ya Nabothu yaitĩka noho yaku ĩgaitĩka. Ũguo yacũnwo nĩ ngui ana yaku noho ĩgacũnĩrwo. Bwana asifiwe sana.
na agĩkĩrĩrĩrio akĩrwo nĩ gethamba na maraya. Bwana asifiwe sana. Ta njũria ũhoro ũcio wahingire atĩa. Hĩndĩ ĩmwe gũkĩgĩa mbara, mũthamaki Ahabu agĩta andũ arĩa mamũrathagĩra, akĩmera mamwĩre kana athiĩ mbara-inĩ nĩ akũhota. Gũkĩgĩa andũ maramwĩra nĩ akũhota, na nĩ ũndũ kũrĩ andũ meraga mũndũ maheni nĩgetha mateithĩke. Nĩũkona mũndũ arageria gũswitch talk, rĩu ndarũgama haha no kwĩra andũ nĩ makũrathimwo, mwaka nĩ mwega gũtirĩ hahũ. Praise God. Nĩ magũtonga, biacara nĩ ikwagĩra, ciana nĩ igũthoma na mawĩra mekuo. Rũcio ũngĩ Florence is not a politician. Ko niĩ ndirĩ kura ndĩretha gũkũ na ndikũhenia andũ. Amen. Nĩgetha njage kũmerama makahĩa ngorio. Bwana asifiwe. Gũkĩgĩa mũnabii ũmwe Mikaia wa Imura akĩmwĩra ndagũthaitha ma wathiĩ mbara-inĩ ona ũgwĩka atĩa. No tondũ warĩ mũbango wa Ngai athiĩ mbara-inĩ aninĩrwo kuo torĩa aninĩire Naboth. Praise God. Akĩgĩa mũndũ gũtũma athiĩ kũndũ kũrĩkũ, na mũcoro ũcio rĩ wacoretwo nĩ Ngai. Ngai akoria no ngũtũma akahenererie Naboth, amwĩra athiĩ mbara-inĩ nĩ akũhotanwo nĩgetha oragĩrwo kuo. Praise God. Ũcio ũngĩ nginya Ngai nĩ agũcoragĩra. No wĩciria ũracorera family fulani, nake Ngai mwena ũyũ ũngĩ no strategy arakwarĩra, no itama ciaku no harĩa itaumĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩaranĩria na maroho moru. Ũcio ũngĩ Ngai awacirianaga nginya na magaidi. Hallelujah. Akĩara maroho moru makĩmwĩra nĩ ithuĩ tũgũthiĩ. Akĩmwĩra mũkũmwĩra atĩa? Tũkũmwĩra athiĩ mbara-inĩ nĩ akũhota. Ũcio ũngĩ ndũkanakorwo ka project kau ka tũmaũndũ tũu gĩkacinia maji. Nĩ ga plot ga gũkũnina. Praise God. Akĩrwo nĩ akũhotana. Erwo nĩ akũhotana athiĩ rĩ, anagetha mũndũ wa kũmũtwara Jehoshaphat. Praise God. Rĩrĩa mambatire gwathire atĩa, ita rĩothe gũgĩtuĩka gũtikoragwo mũndũ ũngĩ tiga mũthamaki. Praise be to God. Nake mũthamaki ageria kwĩhitha, mũguĩ wa ikio wamũkorire o harĩa ehithĩte nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Nayo thakame yake gwathire atĩa. Ta rĩu mũndũ angĩrathwo harĩa nĩ thigari gũthiaga atĩa. Wa mbere thakame itĩkaga hau, agacoka agakuo na kurusa. Praise God. Agatwarwo harĩa agĩcagũrĩire. Nĩguo akuo na kurusa rĩ, kurusa ĩyo nĩgĩaga thakame. Thakame ĩthambagĩrio kũ? Rũĩ. Nĩgetha thakame yake ĩcũnwo nĩ ngui ĩitĩkĩte ya Nabothu nĩgethambe kũrĩa maraya methambagĩra. Hallelujah. Rũcio ũngĩ ndũgathake na kona cia andũ a Ngai. People of God are fire. Praise God. Andũ a Ngai nĩ mwaki wa gwotera haraihu. Amen. Koguo ũgĩthiga na mũndũ na thutha gũtinda ũkĩrũa mũno abutwo wĩra. Hallelujah. You are doing a lot of nothing. Hallelujah. Gũcemerera tũmĩciĩ twa andũ a Ngai, you are there doing a lot of nothing. Tondũ Ngai nake aragũcorera na haha. Praise be to God. Hallelujah. Ũcio ũngĩ ciũria twaraga kũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Habakuku ciũria ciake. Thiĩ ũmwĩre niĩ ndirĩ mũhiku. Hallelujah. Thiĩ ũmwĩre niĩ ndĩna ciana na ithe nĩ athire. Amen. Kana nĩ akuire na ndwaheire ciana ici irĩ kĩrĩro. Praise be to God. Ũcio ũngĩ tiga gwetha gĩkeno kũrĩa gĩtangĩoneka. Tiga gwetha thabibũ kaiaba-inĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwĩranie mũtu wa ciana ici ndietha kwa mũndũ. Praise be to God. Nĩ njũĩ ndũngĩhe ciana cia kũhũta. Ndwaheire nyũmba to nginya ĩrĩhwo nĩ andũ. Niĩ nyũmba yakwa nĩ ndĩrĩhaga. Hotithĩtio nĩ hinya waku. Praise be to God. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ njũĩ no ekorwo ĩrĩ thĩ kiasi. No hatirĩ na thĩna twatigia ndagĩka cigana ũna tumagare. No nĩ atĩrĩrĩ, ciũria ciaku twara kũrĩa ciagĩrĩire. Habakuku agĩtwara ciũria ciake kũrĩa ciagĩrĩire. Watwara kũngĩ no ũkũhĩngĩcwo.
Bwana asifiwe sana. And the church now is niho irokira. Praise God. Kanitha naguo uri haha nigetha uheane solutions. Tiga kwera andu mahoe na nduramathomithia makuhoya atia. Praise God. Don't just tell people to fast na nduramera mafastaga atia. Kwehingago atia. The church needs to offer solutions. Praise God. Todo ni ithuĩ tũrarogamĩrĩra Kristo. Tigai kũheania andũ nimekaga maũndũ marĩ kwa Ngai na marĩ nja ya Ngai. Gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire ta gũtukania. It is either you be for God or against God completely. Nginya ũkerealize na wĩmenye ũingĩra kwa Ngai ũĩ nĩ kũrĩ watho na mũndũ ndekaga kuo o ũrĩa angĩenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hakorwo nĩ case cia kwaga ciana rĩ ciarĩ kuo maandĩko-inĩ. Ukona mũndũ ũraciria na mĩaka ĩyo yothe ndendaga ciana. Praise be to God. No atwaraga mateta harĩ hagĩrĩire. She used to go to Chiro each and every time. Akahoyaga ona mũthuri ageria kũmũkiria akahoya. Praise be to God. Hallelujah. No rĩu rĩ twaga kũmera ũguo na twaga kũmahe solution. Iracio nge hau niho kĩama kĩingagĩrĩra. Kĩkamera he mbũri tarutĩtwo nĩ cũgũ. Na rĩu nĩ tũkwanjia gũcoka na thutha. Tũmenye nĩ kĩ gwathiĩte. Praise God. Hau niho mũgiki ũingagĩrĩra. Praise God. Hau niho twaga kũhe ciana solution niho endia mĩraa maingagĩrĩra. Praise be to God. Niho endia abangi maingagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Hau niho ago na aragũri maingagĩrĩra. Biashara yaku nĩ ng'ania. Ndarora ũguo ũcio nĩ ndĩraigua he mũndũ. Hallelujah. If you are not here to provide solutions, other people will do it, but in a long way. Other people will deliver a long message to them. Praise be to God. Hallelujah. Mwera tio aku abera gũthũka. No nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa mĩciĩ. Ti ciana ciaku cia mbere kũnyua bangi. No nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Ti maũndũ mako na tiwe wambia kũrwara. Nĩ ũndũ ũrĩ hĩndĩ ĩyo ũtarwaraga rĩ kaĩ gũtoka mũndũ akũragwĩre. Akwĩra kĩrĩa gĩtũmaga ũikare in good health. Praise God. Thibitarĩ twerwo wĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna. Ũgagĩtũra andũ marĩ ũkombo-inĩ. Matũmaga mbeca kũrĩa gũtagĩrĩire. Handũ hatũmere atĩrĩ kanitha ĩno rĩ ndũkuona kĩgongona kĩanamũrwo kĩamũragwo gĩkerwo mũndũ goke na thĩna. Kĩrongoragĩrio mũndũ goka maũndũ make mahĩtanĩte. Ona mũndũ goka mbararie tu moko. Oke mbere ya Jehova. Tũngĩreherwo mbũri haha itingĩoyo. No ikuoyo. Praise God. No rĩu twatwara kũrĩa gũtagĩrĩire. Ĩyo nĩyo thĩna. Tondũ twerwo a double-minded person. Mũndũ akorwo arĩ kwa Ngai aikara na katiba ya kwa Ngai. Either akone gũkua tondũ ndũgũtũra. Ona waheo mĩaka 1000 no ĩgathira. Praise God. Kama ni kwa Mungu ka kwa Mungu na katiba yake na mienendo yake. Praise be to God. No tiga gwĩciria ũrĩa tũkungagia wara. Tũgũkoraga na gũkũ mĩrango ya thutha. Praise God. Na no ũrĩ haha praise and worship. Praise God. Tũgũkoraga kũngĩ ũhenirie andũ kũhenia. Tũgũkoraga angĩ wĩthire wa njuĩrĩ ndũrĩ warĩa. Praise God. Na iratũ. Na to nginya wĩkĩre. Ndũke haha magũrũ matheri matarĩ thirĩ. Na uga yena thirĩ na mwĩrĩ yena thirĩ. Yena thirĩ na mwĩrĩ ũyũ wakwa wa kũbutha. Praise God. To nginya wĩkĩre burana ya thirĩ mwĩrĩ ũguo. Tojerere osio ni wewe na guo ko ni wewe na guo re fanya mpango vile utalipa deni ya wenyewe. Praise God. Hallelujah. Fanya mpango. Awaga ikwenda gwa mundu wiregeretie. Ndire na thire na mwere wakwa. Ni njuga ona kũngĩkinya handũ nĩ gĩthomo kĩu gĩa ciana angĩkorwo ingĩthomithia na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ cikare. Hallelujah. Ngai ũrĩa atũmire iciarwo ihinda ta rĩrĩ ni oyo ria geka na aria matari athomu ahinda riu. Praise be to God. Hallelujah. Ngai nĩ mwega. Ĩrocio ngĩtwaraga ciũria mbere ya Ngai. Doesn't matter. We ĩkoria kwagĩrĩire nyũmba ya Ngai. Tukauga kwa makomera kuo.
ona ituri arugama tuikare o hema-ini. Bwana asifiwe sana. Ndirakena ndarora uria muihurite thi na igu ndira turetuite haha in our comfort zone ri turakoraga andu ata no twanjia guciara Siloamu tarora reu tareke tuciara ninge muthua tawoni uria guku gukuhana watu wataanza kufurika handu riri Jesu akora andu maraira magitega na matinyita kindu ri gwathire atia amerira maikie neti haria hari kuna maikia neti gwathire atia iro cionge magitega nyingi makiambiriria gwetera arata kwehende turitagira memba nginya kwa idi twaremwo ni gukigura kungi. Praise God. Tell your neighbor it is a time of great cash na twegwatira. Amen, hallelujah. Iro cionge tiga kunyitwo ni ihoru riu yakwa muthuari memba mariumako andu ni aku watu ni wako si watu wanasaliwa. Hallelujah. No makire kuo ona mungekua igana kanitha no eguthie na mbere. Praise be to God. Hallelujah. Ona twagienge na haha it is the time of great cash. Hapa ni kisima cha uzima tere kiriumaga memba magathie ange magoka ange makahonoka na goko mabarita-ine mendagia miramagoka. Praise be to God. Ero cionge ithue tutire haha in a comfort zone. We are here to do something. Bwana asifiwe sana. Tutire haha koino cukuru ne iragomwo ne iracinwo. Turi haha wa njogu nduri urakura. No thie haria PDB. Oheo ndagika 30 waririe ciana. Na ukugwakia tawa wene nduhoragia waku. Ero cionge kugwatia tawa wa mundu ungi. Waku nduhoraga. Tiga koigwa oiru mwanie kuri ogeraga mbembe. Mwanie kuri ogeraga meloni. Todo agwatia tawa wene iro cionge waku nduhoraga. Hallelujah. Wenda guthina ikaraga in your own cocoon gakuona wene wakinyire ni waiganirire maguta matara hakuo maihuire ni mathiraga ni monekaga mangi chuve tare hakuo maguta ingi ni onekaga no ye hakuo mathirari. Praise God. Hage agenge motu wari wathira ni rionekaga ongi iro cionge ruga waku uthire. Hallelujah. Iro cionge mwanie kugiogeraga ciboni mwanie kuriogeraga meloni mwanie kuriogeraga mitu ya raithi tiga utindoke inori omeirwo. Hallelujah. Hallelujah. Twaciara kanitha icire oye no ari ihorwo nginya na guku chairman. Praise God. Hallelujah. Tell your neighbor take your petitions to God. Hallelujah. Twara kiuria kuria kiagiriire. Ungithoma chapter 3 ya Habakuku abereirie gutumoka na kigoco. Amen. Tondu riu ri ndarathinika ringi ni ciuria ni acineanire kuri uria uriwe na acokerio nerwo ria gwika riu abereirie kuina riu ona ciugo ciage mburi anangekoro mikorobia ya haci ndikuruta. Hallelujah. Na ikoka hwa gati kuriho nie no ndigocega ni undu wa Jehova. Hallelujah. Yet I will rejoice. Ero cionge aumire na uira. Hallelujah. Akianjia kugoca ona atari kindu akianjia kugoca Ngai ni tondu riria ona tukigoca mutigecirie tutire maundu. Praise God. No ni atiriri ithue tumatuaga nuthu ni undu wa kugia na Jesu ngoro-ini tukauga we thina ikara hau tini wa mbere. Hallelujah. Watuika muthamaki wetiwe kiambiriria ni kwari na thamaki angi na riu ndumonaga ningi watuika ngombo wetiwe kiambiriria no kwari na ngombo ingi na riu nducionaga watuika mundu mugi tiwe kiambiriria tondu no kwari na ndwangi ogi na riu ndumonaga na watuika kirimo wetiwe kiambiriria no kwari na irimo ingi nducionaga koguo mundu wa Ngai
Odo oria oreho no wetigere Ngai matuko makumothe ningio menyagirire mathani make mothe tondu guo niguo Ngai endaga andu maikare. Bwana asifiwe sana. Rajioge tumathina tuu tuekiambiriria. Praise be to God. Aciari aitu magianaga na nguo guthinga iraka niguo na kuriha cukuru. We wagiana na kwa kugurirwo kiratu. Praise God. Ona wagurirwo gakomaga nakio. Praise God. Aciria riu Ngai nake aukurehera atu challenge twa iratu nene we ni wahotire kugura. Ukugiana na cukuru te othio hoe. Todo thine wa thino there is an assignment for each and every one of us. Ngai amenya we comfortable mwena uyu arehaga magerio agamathima akamathima na nikio twerwo ni maandiko thine wa Jakubu ate aria baba riria mukugera mathina matiganite ri tuagai no gikeno githeri. Praise be to God. Ne tondu ki kuhitukira magerio macio ri nitugiana gukinyanira. Hallelujah. Erocio ngeoira ti kwigana. Waigwa mundu akiuga ari murwaru na ni muhonu. Eteke riu undu ucio no uira uthondekagwo. Ningena ngona mutumia tocio kwende ataroka kanitha murwaru. Riu twe na uira wa kuga ni kuoyanagwo. Bwana asifiwe sana. Tutirerwo tukenage tondu ni magutie mundu ngota ukene nathi. Praise be to God. No ne atiriri. In all circumstances, we develop a positive outlook. Praise be to God. Tugie na uhoro wa attitude etari ya gwicokia go complain na makiria riria we ora complain ri ukambaga kurora thutha waku ni aigana merirageria gukinya hau uri irocio ngi hau uri kore mundu wirirageria gukinya ohotu. Hallelujah. Oguo ona gokiriha nyumba na no urauga mugate gutire kuri muhingire. Praise God. Guo icio teaga ate ne nguru kuri uragia hari ingi kogwo na njira nguhe mundu ahetwo orefo yake amathina. Praise be to God. Na nikio ni turendwo to develop a positive outlook kurara maundu na njira atiriri no makwagira. Hallelujah. Na tugakirwo nake uri utari na uge ahoyo kuri uri oheana tondu nake mundu ndangihota guikara kwa Ngai atari na uge. No nginya umenye uri uri arageria andu aginya umenye kuri uri andu meragu. Praise God. No nginya umenye ne gukiragiririo to nginya warumwo ni mundu na onyite mahinde maku tangi ndakorire monanite thoko uru muno. Praise God. Riu mathekagirirwo kinya ni makanga magathekererwo ni tuhuni tuigano. Bwana asifiwe. Geda kuga atiriri omano ate no tutihagio na njira ino kana eri ingi no ni atiriri undu ucio ndugituma turu temper chito. Praise God. Ni kwaga kindu gitago extreme ati no ukurakara no ndwendaga marakara macio makinye ati no nginya urage mutumia utamburu. Praise God. Marakara magukinya ati no urathe mundu kahiuri macio metagwo morimu. Praise God. Hallelujah. Erocho gene turakaraga no ti morimu. Hallelujah. Magukinya ati no tweke kiundu. Praise God. Tondu ne twi kuria tutwaraga maria matugitira hinya na ciuria iria twi nacio na ugi gwenda kuga ni kindu maita meri kana tuga ni matatu. Ugi wa mbere ni uriku ne tuli andu twitaga intelligent people. Praise God. Intelligent people are not always wise. Hallelujah. Ni kuri andu ohegereru ohoro-ini wa gucora michoro ya maundu maingi mari moru kana mega. Ona aria magicoragira mundu ukaigua ni akua ri kana na akua na ndana menyeka ithe to michoro yo. Praise God. Ithe gote mundu uria acorire kanitha toyu kuri mundu uria ucoraga barere akuri eguthiira no ni wa wakaga. So we still need wise people to implement mibango na mitaratara
ĩrĩa yareirwo nĩ andũ acio tugaga ũgĩ. Praise God. Koguo God is looking for practical knowledge. Hallelujah. Ũgĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ tũngĩtharĩkĩra tu macukuru tuge PCA ĩthiĩ cukuru yothe kamenya atĩrĩrĩ, ciana ici iracina nĩkĩ? Na tiga mehia ma gũcina rĩ, nĩ mũmenyaga nĩ kũrĩ lesbianism ikoragwo kuo. Tiga gũcina gwa cukuru kũrĩa tũrona kwa igũrũ rĩ, na mĩgomo na kũrega irio rĩ, nĩ kwĩ maũndũ mangĩ mekagwo kũu thĩinĩ ugacha, no kwaga kũmenya tondũ rĩ ndũrĩ woya ikinya. Na haha rĩ maratathi maku, you are so intelligent, you are professional counselor. Hallelujah. Maratathi maku nĩ maroneka me sawa. But when it comes to implementation, ũrĩ thĩ mũno. Hallelujah. Tiga nĩ gũkua gakua rũgano ũnenehie rũgano na ndeto itarĩ na njĩra rĩ. Hallelujah. Ndũgakorwo wĩkĩire kaũndũ. Hallelujah. Rũgano rwandĩkwo rwongererwo PhD professor K, no ndũrĩ impact. Praise God. Tell your neighbor, God is not looking at the intelligent people. He is looking for wise people. Hallelujah. Amen. Na kwahoteka irutithanie wĩra. Tondũ ogĩ a njata rĩ, ithe tio mahotire kũmenya ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu na arĩithi. Rũcio ũngĩ no nginya ogĩ a njata na arĩithi matukane. Hallelujah. Ogĩ a njata na arĩithi wa thamaki wa Ngai no nginya matukane wĩra ũrutĩke. Praise be to God. Because no twĩre maũndũ maingĩ tũbatiĩ gwĩka kanitha ũyũ ũgĩe members. But no hote kũingĩra ground wĩke ũguo. Hallelujah. Wisdom is required. Kũingĩra machinani. Wagĩthiĩ wa gũtũrehera medical camp. Mugaga athuri matithiaga thibitarĩ. Nĩ mũigĩte medical camp harĩa stage. Kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Thaa iria monekaga wa njogu. Ndire makibara athuri rĩ. Magagĩkua mũgathika ũcio, magagĩkua mũgathika ũcio. Hallelujah. Twaihoria andũ arĩa productive tũburi rĩ. Bũrũri ũgũtigĩrwo andũ ma. Ndikwenda kuuga rĩu erahũtherio. Andũ matangĩtwara bũrũri na mbere, mũtitwara medical camp harĩa thoko. Harĩa gĩthaka kĩrĩa maumagĩra maceha kahũa rĩ. Praise God. Harĩa maumagĩra. Praise be to God. Kuma harĩa thina thaa 11 ũguo. Hallelujah. Mathimo pressure, mathimo gĩkorora. Rĩu no mũtũhothithagia haha ng'ani arenda milioni 10 rĩrĩa kwĩhire. Hallelujah. As teaching time saves 9. Neo mũgũkorwo mũrĩ evangelist wa gĩthua. Don't keep your profession in the house. Hallelujah. Don't die with your knowledge. Hallelujah. Don't just be intelligent human. Areraita mano implement ũgĩ ũcio Ngai akũhete. Rũcio ũngĩ matukũ matanathira. Praise be to God. Galeria agĩthua galeria nginya Dr. Onesimus. Twangiragia haha kũngiria. Ũkore medical camp na haha hendagio mĩra. Twambe rĩu tũmere tũratesti tũmaũndũ tũigana ũna. Niĩ ndikĩũĩ na nĩ ũnjĩte ho ndĩmahunjĩrie. Ndĩmere kwa Ngai nĩ kwega. Nake ciamani arehe mbeca. Amen. Cia gũkĩgũra kahũa na kũgũrĩra andũ acio kahũa. Magĩthimagwo rĩ kahũa no maranyua. Hallelujah. Magĩthimagwo rĩ no mararĩa mandathi. Praise God. Now member mwĩtĩkĩre kwaga kũgatha tũrute indo. Hallelujah. Twagwĩtĩkĩra kũnyitwo kaingaigeria mĩhuko. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Rũcio ũngĩ nĩgetha ogĩ a njata na arĩithi matwarane. Nĩ ũndũ wa kũroraga kenge harĩa karĩ tondũ Herode ndarĩ na itherũ. Praise be to God. Tũrore andũ tũmahĩte mamenyo kanca itanakũra. Mamenywo mathĩna mahigo matanathira. Praise be to God. Ketũtigage haha kwanĩrĩra. Nĩũrona Amoce haha. Tũkwanĩra gĩkuũ. Twĩna kĩeha. Tũkĩanĩrĩra ngaũ. Praise God. Kwanĩrĩra ti kũũru Amoce nĩ kwega. No mbere ya gũkinyĩte hau ĩka ũndũ.
Praise be to God. Mbere ya gukinyita hau eko mwere akiondo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na ũgĩ ũngĩtugaga divine wisdom. Hallelujah. Divine wisdom, it goes beyond common sense. Nĩguo tugaga ũgĩ wa ũngai. Amen. Hau nĩ mwathani ũrahũthĩrire. Ũgĩ ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter. Rĩrĩa maticanaga na Farisai. Makamacokeria ciũria. Makorio andũ aya na ti andũ athomu rĩ. Praise God. Nĩkĩ marahota kũng'ethanĩra na andũ aya na makamatoria ũhoro-inĩ wa kũmacokeria ciũria. Ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 4. Na makiuga andũ aya gũkĩgĩa mũndũ augire andũ aya no nginya akorwo nĩ matwaranaga na Jesũ. Ĩra ũcio ũngĩ watwarane na Jesũ. Ndũgũkorwo ũrĩ hibihibi. Praise God. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũgũcanũka. Nĩ ũkwanjia rĩu kweheria meciria mahali ũrarĩ. Nĩ ũkwerũhio meciria. Ũmenye atĩ mũndũ nĩ ahandaga kĩgongona nĩ ciana ciake. Praise God. Tarĩu Sunday twĩna covenant renewal nĩguo chairman. Twarehe indo twĩgwatĩre mwaka ũyũ na tuge cukuru itigũcinwo na tuge na twarehe haha na ithuĩ tuoe makinya tondũ nakuo kĩgongona gĩtũragio na igongona. Praise God. Thĩinĩ wa Leviticus 16 kauga naguo mwaki wa kĩgongona no nginya ũikare ũgĩakanaga. Na nĩgetha mwaki wa kane nĩ harĩ kũruta mũhu na kuongerera ngũ. Ĩra ũcio ũngĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩa PCA. Kũruta mũhu na kuongerera ngũ. Ũke na rũkũ rwaku na ni rwakwa ciamani rwake. Nawe ũtige kũiganĩra tu na gũikara thĩ na kwĩrorera. Praise be to God. Mobilize yako nĩ ayuthi arĩa me mĩciĩ marutie mĩciĩ. Tiga kugaga ayuthi acio Florence ndũmeraga mekĩre wega. Niĩ kwĩ nguo ndumagĩra gũkũ. Kwĩ nguo ndumagĩra gũkũ. Mũndũ aumira gwaku na nguo thũku. Niĩ Florence njũkire kũigua kiugo take. Praise God. Kũndũ gathũkagĩria mũthenya. Kũnjĩra ngamere matiĩrekĩra na mũndũ ũcio nyina arĩo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Agĩkauma mũciĩ seriously. On a serious note, no ũgũrĩte nguo ĩyo in the first place. Ĩgĩkĩrwo eku. Niĩ ndikanerwo ũguo nĩ mũndũ. Na ngũkorwo ndĩ o mũhonoku. Praise kotheri nĩ oke biũ. Praise God. Tondũ tigai kũraga wĩra. Niĩ Florence nĩ kũmera kwĩ Ngai nĩ ekaga nĩ ambaragia. Praise God. Mine is purely the ministry of teaching. Praise Jesus. No horo mutako gwaku ni aria tukanjuria ri ireke. Praise God. It is your duty, it is your responsibility to feed, to dress your child. Hallelujah. Okay, kanitha mwani omwire ati ne kuri nguo cia kigongona, ne kuri nguo cia holiday, ne kuri nguo cia funky, ne kuri nguo cia guthiuruka guku mokiria meri. Omwire atiriri nguo icio magayania maita mana. Cia kanitha ciendagwo nguo ciena mwĩrĩ ciena kĩhunjio. Praise God. Na rĩo rĩrĩa tũgũthiĩ kuona cũcũ rĩ ona kuo gũtithiagwo ũguo. Praise God. Na kuo rĩrĩa twagĩthiĩ Mombasa rĩ nĩ kũrĩ nguo ciakuo. Praise God. Ĩra ũcio ũngĩthiĩ ũhunjĩrie mũirĩtu waku ũguo. Thiĩ ũhunjĩrie mwana waku ũguo. Waramwo nĩ ũguo tigana na Florence. Onake no mũhoi wa muoyo. Praise be to God. Hallelujah. Amen. Tũrĩ hamwe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ ũgĩ ũngĩ wĩtagwo Christ-like knowledge. Wisdom. Christ-like wisdom nĩ ũgĩ wa Jesũ we mwene. Jesũ na njĩra ĩngĩ kana rĩtwa rĩngĩ rĩake, he is the God's wisdom. Hallelujah. Tugaga atĩ o kĩambĩrĩria kwarĩ na ũhoro kana kwarĩ na kiugo. Kiugo kĩarĩ o kuo. Kiugo gĩgĩtuĩka mũndũ. Gĩgĩũka gĩgĩikarania na ithuĩ. So there is the wisdom of Christ. Hallelujah. Na nĩkĩo ũiguaga they that knows they are God. Kana arĩa moyaine na Ngai wao. Nĩo mageka maũndũ manene. Praise God. Ĩra ũcio ũngĩ gĩa na ũgĩ wa Ngai. Gĩa na ũgĩ wa Jesũ Kristo. Gĩa na ũgĩ wa gũcora na gwĩka maũndũ. Na kwa mwathani waga ũmwe wacio. Praise God. Ona ngĩkorwo nĩwe kũrĩma na ndũĩ gũthambia indo ici ndũgĩthiahe nĩ ibana okoni. Praise God.
wagĩa na maũgĩ macio nĩ ũkũhota gũikara mũtũrĩre ũrakenia Ngai na ũkenie andũ arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kũringana na kiugo ngĩrĩkia kĩa mũico tugire atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ nĩguo na twauga nĩ kĩũgĩ mĩena yerĩ nĩkĩhotaga kũgayania nyama na mahĩndĩ na gĩkahota kũrutũrũra meciria mothe ma mũndũ. Verse 13 yatwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo maũndũ mothe mbere ya Ngai gũtirĩ ũngĩhithĩka. Praise be to God. Na ithuothe nĩ tũkarũgama mbere yake tuheane tutuĩke accountable. Praise God. Tell your neighbor to train him or herself to be accountable. Erocio ngĩtiga kũruma mũndũ na handũ ha wĩcokere ũkauga no nginya ingĩamwĩra ũguo akĩrĩ kũmũruma ndamwĩra ma. Praise God. Hallelujah. Gũtuĩka accountable nĩ kuga core harĩa harabatarania. Gũtuĩka accountable werwo thiĩ mahoya. Praise God. Tiga kwĩyandĩkithio district wa Njogu. District yake ya memba igana. Hallelujah. Praise be to God. Taba ojera o ajwĩra twĩ hamwe twakorwo hamwe ngoro yaku nĩyo Bible ĩthome twathiĩ district. Praise God. Twĩ hamwe ngoro-inĩ. Amen. No ngoro ĩyo no egoce. Ĩrocio ngĩ nĩtũrakũbatara. Ona koti hĩndĩ ciothe mweri rĩmwe na ona indo ciaku nĩ ciũkage kuo. Praise God. To kĩgongona gĩaku no nginya ũgĩtũrie na igongona. Rĩo weyandĩkithirie nĩ igongona wekire atĩa. Praise be to God. God is good. Hallelujah. Reke tũgame na magũrũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Rũciũ ũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na ciũria na thĩna waku nĩ gũtwarĩra andũ arĩa matagĩrĩire tondũ arĩa ũtwaragĩra mena ciũria nyingĩ gũgũkĩra. Praise God. Angĩ wa matwarĩra makagĩa na mweke wa gũkũmenya mũno na gũcambia. Praise God. Angĩ wa matwarĩra rũciũ ũngĩ nĩ kũrĩ na gũtwara mateta maitũ mbere ya Ngai. Na niĩ ndirabatara kũina rwĩmbo atĩ ngũthuthĩre ũhoe. Hallelujah. Amen. Abararia moko maku ambĩrĩria gũtwara mateta. Ciũria cia Habakuku ciarĩ 2. Ciũria cia Musa ciarĩ 3. Hihi andũ nĩ makũnjigua. Ndathiĩ kuo rĩ mangĩaga gwĩtĩkia nĩ watũma. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rũciũ ngĩambĩrĩria kũria ciũria ciaku harĩa hagĩrĩire. He mũthenya ũmwe ndĩo haha ngĩhũrĩrwo ngĩrwo ngahunjie kũrĩa Nairobi gwĩtagwo Mũthaiga. Rĩu ũndũ ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ ngari-inĩ andũ acio maragĩria atĩ. Praise God. Na nĩguo marĩ kanyamũ. Praise God. Rĩu rĩrĩa ndetangaga mũno rĩ ngĩingĩra ngari ĩtagwo 108 nĩgetha thiĩ na kũu Nyari. Ndaiguire o mũgambo. No igwe ciũria icio ndĩrorio Ngai. Koguo rũciũ ũngĩ ndioragia neighbor. Rĩrĩa ndoragia Ngai ndaiguire o mũgambo na gĩthũngũ. Those people, they are materially rich but spiritually poor. Don't fear them. Aciria ndathiĩ kuo mwaki wahanaga atĩa. Tondũ rĩu ndirĩ mũndũ ndatambũrire. Praise be to God. Tondũ nĩ njiguire mũga ngĩambĩrĩria kuga tata Habakuku, yet I will rejoice. Ona ciugo ciage mbũri, yet I will rejoice. Maũndũ maikare ũrĩa magũikara, yet I will rejoice. Rũciũ ũngĩ Florence ona akĩanagũra guoya. Tiga mbere kũgũra. No rĩrĩa ndaũneanire mbere ya Ngai. Rũciũ ũngĩ Ngai nĩ aragia. Anjĩrĩ andũ acio nĩ indo marĩ. No ngoro ciao nĩ thĩnu. Praise God. Na ngĩrwo ndikametigĩra. Kwa hivyo nikaenda na ule ujasiri na nikaweza kunena neno na mawili matatu yakatendeka. Tukaenda mahali kwingine tukagusa neno. Gũkĩgĩa mũndũ augire agĩkorwo hunjia nĩ tocio akĩhana mũgũnda ĩkemwe akiuga ahunjia arĩa marĩ itũra rĩrĩ ndaũheana ũrĩ retreat center. Praise be to God. Ngai kiugo gĩtagwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoneri kĩ muoyo na nĩ kĩraruta wĩra. Amen. Arĩria Ngai tiga gweterera rwĩmbo ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbĩrĩria kwarĩria Ngai na kũmwĩra ciũria iria ũkoretwo wĩ nacio. Nĩ ũkoretwo ciũria magũkũ no kuo ndahikire mamũthuri ũyũ no akwagĩra maciana ici Ngai igũtũra cinjonoraga
manie mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu baba ndũnjiguĩre tha ndũndirikane ndũmwĩre ũguo ndũmũrie mwathani nĩ marĩ ndarora ũguo na meciria makwa no njĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire no kabiacara gakwa ndĩ hakuhĩ kũhinga ĩra ũcio ũngĩ nĩ marĩ niĩ mamweri ũthirathiĩ gũthira na no ndĩraigua maĩ magĩtemwo nĩ ũndũ ndamenya ndirĩ kĩndũ na rĩu randirodia kirie gũkama arĩria Ngai mamwĩre mwĩra rĩu harĩa ũrutaga wĩra ũrĩa hahana mwĩra mwathani ma waga kũndirikana ciana ciakwa cingatũma Jehova ndiũĩ ngwĩka atĩa baba na tondũ ndikũiya kana njũrage mũndũ Ngai we nĩ njũĩ nĩwe mwene indo ciothe thahabu na betha nĩ ciaku Ngai arĩria Ngai mwĩra igũrũ rĩgiĩ health yaku ya mwĩrĩ ũnyuĩte kabe no ndĩrateithio kanyua ĩrĩkũ kanyua ĩrĩkũ ĩra Ngai nĩ njũĩ baba mĩrimũ ĩngĩhitha mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku Ngai no ũhote kũmĩtumũra na kũmĩeheria ndũkareke mbeca ciakwa ininagĩrwo mĩrimũ-inĩ ndũkareke ũthũkũmi wakwa mĩaka 60 ũtuĩke ũkarigĩrĩria India thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkareke mwathani ndũrehacaga kanyũmba na rĩrĩa twana twakwa twanjakĩra nduĩke nĩrĩo ndĩrathiĩ kaburi andũ aingĩ managa gũikara nyũmba makĩirwo tondũ nĩ kũrĩ ndaimono yetagĩrĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũmaũndũ twahana tũtũkwagĩra ũkona tene ndũrarwaraga homa no waheo karitaya gaku ũkanjia homa ũkona kwĩ mahinda ngoma ndararĩ na thĩna nawe hĩndĩ ĩrĩa kana gaku gatarathomete no gakinya mwaka mũico nĩrĩo karanyua bangi kagũrũ kage no ũhote kwĩra Ngai no ũhote kũkania ndaimono ĩyo yetagĩrĩra mũndũ harĩa maũndũ make maragacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũgagĩkorwo korwo nĩ mũciĩ rĩrĩa mũtarĩ kĩndũ na mũthuri hĩndĩ ĩyo gũtikoragwo na immorality no rĩrĩa kũngĩhana ta kũngĩgacĩra nĩrĩo kwanjagia mĩbango ĩngĩ kũma roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩra Ngai mũndũ ũgwĩtwo Daudi atanoitĩtwo atuĩke mũthamaki ndarĩ na roho wa immorality kũrĩ roho ingagĩra mũndũ rĩrĩa aracaina o akũmũconora tu Solomoni ndarĩ na immorality hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga ũũgĩ no ahoya ũũgĩ ndaimono ĩyo ĩkĩmũcema ona no ũhote kũndirwo nayo na kũmĩkũrana mũthenya wa ũmũthĩ na kũmĩra ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ ndaimono yetagĩrĩra mũndũ o hĩndĩ ĩrĩa akinyia mĩaka 50 kĩndũ athiĩte kũritaya nĩgetha athũkie wĩra nĩgetha benefit ciake na indo ciake ciũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrwaga gũtuĩka ũguo gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ aku Ngai nĩ magũtũra andũ aku Ngai nĩ makũririkanwo nĩwe nĩ tũranyita indo ciao ti cia gũthiaga mĩrimũ-inĩ nĩ tũranyita maũndũ mao ciana ciao rĩrĩa ciona mawĩra itikwanjia njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mahinda ma tũraigua andũ marora na makaga kuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ witũ ũkũra na ndoneke ona gũtirĩ ũkũra tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ nĩ tũronire andũ mararutũrũrwo ribayara andũ marĩ abata andũ marĩ mawĩra reke tarababosikara masaya nĩ tũrakania roho ũcio nĩ tũraũingata gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrauga roho ũcio ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ igũrũ rĩa athuri aitũ igũrũ rĩa ciana citũ igũrũ rĩa kanitha witũ igũrũ rĩa leadership ya kanitha ũyũ igũrũ rĩa kwaya baba igũrũ rĩa youth mwathani igũrũ rĩa athuri na atumia igũrũ rĩa ciana cia Sunday school thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tũkũmĩra ingũki cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkũmĩra corona cancer na mĩrimũ yothe Ngai nĩ tũramenya tũrĩ thĩinĩ wa Nyeri County kũrĩa gũkoragwo kwĩ deposit ya mĩrimũ ya cukari na pressure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu niwe pressure tũrarĩria tũgakwĩra ndũrĩ na kanya tũgakwĩra ndũrĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ kanitha wa Karatina igũrũ rĩgiĩ athuri na atumia igũrũ rĩgiĩ anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya Bwana unafanya. Asante kwa sababu ukisema umetenda na umetenda. Tunakushukuru, tunasema hakuna kama wewe. Niwagereire Ngai witũ mũtũra muoyo. Ciana citũ itikore kwaga cukuru ne school fees. Macukuru maitũ matigocinwo rĩngĩ. Ciana imorarĩte thĩinĩ wa mathukuru nĩ twaciraga Mwathani.
twaingĩra njera nĩ kũrĩ andũ marĩ njera na most are innocent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ansa kupigania haki yao, ambĩrĩria gwĩtia kĩhoto kĩao. Maandĩko makauga hĩndĩ ya Habakuki nĩ kwarĩ na ũhoro wa kĩhoto kũhotomio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maugaga ũtonyaga nginya kũrĩ andũ magirĩtie. Ĩtĩkĩra gũtonya njera Baba, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua mũkayo wa aciari ona ciana cia andũ arĩa mananyitwo na gũtarĩ kĩhoto Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No tuonaga njera-inĩ citũ na tũkona andũ aingĩ mageragĩra yũndũ no ti tondũ nĩ makuorifaĩte cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩu no kĩũria tũreyũria Baba, justice system nĩ kagĩra ũkawĩkia ũndũ tondũ Ngai wĩ mwahinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunasema ni asante, tunaombea wanabiashara ukatende makuu juu ya maisha yao. Mido ciao nĩ twacirathima tũkĩiguagwo nĩwe mũthamaki mũnene nĩgetha ikonaga agũri Ngai, nĩgetha o mũndũ wothe ũthiaga thoko ĩyo akainũka na rwĩmbo atĩ nĩ akuonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega ũhoi wa ngoma na mĩhianano ĩrĩa ĩambararagia Mwathani matuka-inĩ, thoko na mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We cancel the spirit of demonic altars. We break them down in the name of Jesus. We speak favor and progress upon your people, my Father. Nitwahoera mafom for Ngai, nitwahoera ona hidarere skuru kalenda etidekanete. We understand the pressure that our children have. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nitwamahoera kibali, twahoya monie gũthoma mũraini wa mbere na wa kerĩ magĩka kĩgeranio twakũhoya maririkane. Twahoya breakthrough ya magegania thĩinĩ wa ma university, thĩinĩ wa ma college, thĩinĩ wa secondary ona primary. Ngai aciari nao marathime mahe ũgĩ toguo twahoya Mwathani wa kũmenya gũikara na ciana season 10, wa kũmenya gũcirera, wa kũmenya gũcitara ona wa kũmenya gũciĩra. Na ithuĩ ta kanitha Ngai, we have been in comfort zone for long, Jehovah. Hallelujah. Rakapa bashekeri bobosaya nĩtwahoya twarahũra o mũndũ rita rĩake Ngai nĩgetha twĩke ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũhote kũ make impact generation ĩno tũrĩ Ngai. Hallelujah. Kũrĩa Mwathani tũgwagwĩte, kũrĩ mĩrutĩre ya indo ciaku, kũrĩ wĩheani witũ Ngai, kũrĩ mahoya-inĩ maitũ Ngai, kũrĩa tũgwagwĩte Baba, tũiguĩre tha tũriũkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ oya ngoro-inĩ norĩokio waku, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩokio waku. Okay, kiugo nĩ twahunjĩrio. Mariamu akĩra andũ arĩa mathiĩte ũhiki kana wa Galili ũrĩa Jesu amwĩra akũmwĩra nĩguo mũgwe, nawe ũguo kiugo gĩakwĩra githĩ toguo gũgĩka. Ĩni na rĩtwa rĩa Ngai rĩtũgĩrete. Rĩu nĩ ihinda rĩa mũhothi, nĩ ihinda rĩa kũruta mĩhothi itũ. Na praise team matũtongorie na rwĩmbo tũkĩotha. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, na kupenda. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, na kupenda. Kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna ni kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna
leo, nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Oh, nani kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Oh, diga kuga ole mwega, diga kuga regai, Maria mothe ojekeire baba, oh, diga kuga ole mwega, diga kuga regai, Maria mothe ojekeire baba, Jesu diga kuga ole mwega, diga kuga regai, Maria mothe ojekeire baba, tikariganĩrwo nawe. Nĩngũra mawĩko maku, nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ngiuga, digatiga kuga ũrĩ mwega, digatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, tikariganĩrwo narĩ. Tũine digatiga kuga ũrĩ mwega, digatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, tikariganĩrwo narĩ. Digatiga kuga ũrĩ mwega, digatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, tikariganĩrwo narĩ. Oh, digatiga kuga ũrĩ mwega, digatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, tikariganĩrwo narĩ. Jesu digatiga kuga ũrĩ mwega, digatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, tikariganĩrwo narĩ. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, tikariganĩrwo narĩ. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, tikariganĩrwo narĩ. Tũine marĩa mothe ũtwĩkĩire baba, tikariganĩrwo narĩ. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa iheo ici. Awa thĩinĩ wa Yesu Yesu Kristo, twĩna ngatho nyingĩ mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũti-itherũ nĩ ũtindanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru, ũgatũraithia na kiugo gĩaku gĩtheru. Na Ngai mwega na mũigua tha, twĩte kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩngĩ ya message ya ũmũthĩ, nĩgetha ĩtuĩke ya kũguna o ũmwe witũ athikĩrĩria. Nacio iheo ici Mwathani twarehe mbere yaku, ciumanĩte Mwathani na mawĩra marĩa tũrutaga, biacara iria tũhũraga ithuĩ twa matu-inĩ. Twacirehe Mwathani irĩ iheo cia offerings, iheo Mwathani cia gĩcunjĩ gĩa 10, ona hihi iheo Mwathani irũgamĩrĩire ũcokia ngatho na ũndũ wa irathimo ciaku. Ona irĩ iheo Mwathani cia kũhanda mbegũ nĩ ũndũ wa mabataro marĩa Mwathani o ũmwe witũ enamo. Twacinengera na harĩwe Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ mahinda-inĩ maya, nĩgetha ithuĩ thĩinĩ wa ũtungata wa kiugo gĩaku gĩtheru, thĩinĩ wa mũciĩ witũ wa Karatina and even beyond, irotuĩka cia kũrathimwo bakĩruta wĩra ũcio, ona Mwathani tuke set apart for that purpose, Lord, that is they are intended to, so that they can perform
wira ucio wa ugoco ritwa rĩaku itheru. Aria nao maruta ithe witũ matu-inĩ nĩ twetia kĩrathimo igũrũ rĩgĩo thĩinĩ wa marĩa marutaga marĩ ma kwandĩkwo marĩ ma biacara marĩ ma ũrĩmi. Ngai mwega na mũigua tha twĩkwaga kũmonekera. Ona kĩo kĩrathimo irathimo iria Mwathani irĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 28 kuma verse 1 nginya 14 ithe witũ matu no tũkũmetĩria atĩ Mwathani twatuĩka agũkũigua ona gũgwathĩkĩra Mwathani. Ati nĩ ũgũtũtũgĩria Mwathani gũkĩra andũ arĩa angĩ othe ithe witũ matu-inĩ. Nĩ ũgũtũrathimĩra Mwathani thĩinĩ wa kũrĩa tũikaraga ona thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ itũ. Nĩ ũkũrathima Mwathani ũrĩithi witũ na ũrĩmi witũ. Ona makũmbĩ maitũ kana nĩ bengi-inĩ kana no mĩciĩ-inĩ no kũmarathima ithe witũ matu-inĩ. Tukiumagara Mwathani kũhũndũka mwaba tũgũkorwo tũrĩ agathime nĩ ũndũ wa wĩrutĩri witũ ithe witũ matu na gũkũigua. Ona guo Mwathani no ũgũtũgitĩra atĩ arĩa mangĩtũkĩrĩra Mwathani moimĩte na njĩra ĩmwe Mwathani mariũraga na njĩra mũgwanja. Atĩ Mwathani nĩ ũgũtũma tũtuĩke agũtũgĩrio thĩinĩ wa kũrĩa tũtũũraga. Ona ningĩ Mwathani nĩgetha tũtige gũtuĩka agũtongorio no ningĩ tũtuĩke we will be the head not the tail. Irathimo ici Mwathani tweteria andũ aku rũciinĩ wa ũmũthĩ tuĩka wa kũmonekera na kũmarathima ithe witũ matu-inĩ. Na nĩgetha harĩa hothe marĩkoragwo marĩ ithe witũ matu-inĩ makamenyeka ti itherũ aya nĩ andũ arathime. Aya nĩ andũ arathime nĩ tondũ nĩ merutĩire kũnyita nawe Mwathani thĩinĩ wa ũtungata wa mũciĩ witũ wa Karatina. Maya nĩmo maheo marĩa tũrahe twĩtĩkĩtie na tuona ũndũ wa rĩĩtwa Yesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro mũtheru iroikara na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Okay, Mwathani agocwo. Nĩ twarĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Martha Wangũi, nĩ honokete nĩ nyenda Mwathani tondũ wa kũnjiguĩra tha. Na tũrĩta ndĩ mũmemba wa evangelism team nĩ tũkwenda kuga nĩ twakena nĩ ũndũ wa service gũthiĩ wega na no tuge that surely the presence of God was together with us today. Bwana asifiwe. Ũguo tukiumagara Ngai atwarane hamwe na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu na nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũgoka kũgoca Ngai. God bless you so much. Tũkũina rwĩmbo 132 rwa gũcokia Buku Festry na icio ngũrũ 104. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai Mũkũri wakwa Oh
mora